watu wengi hata wenye nimeongea nao ni wale watu ambao nimefika mwisho. And listen to me and listen very careful. Kuna wakati ambapo nilikuwa hapa na nikataja msichana ambaye ako Qatar. Sijui ako Qatar ama Lebanon. Na nikamwambia kwamba alinifikia akiwa mwisho. Ahorire thimo akinyete mwisho. Number 1, arwarire kumaingira forori ucio na thina wa murimo wake ndwamenyekaga, akazunguka hospitali karibu zote, shida ilikuwa haipatikani. And I believe ako hapa juhuaga anatufuatilia kila siku. Agiethwo murimo ukiaga, Bwana wetu asifiwe, arakinyete handu riu akandikirwo marua acoke Kenya nigetha oke for further treatment. Shaitani akamwandikira marua makumũtigithia wĩra acoke Kenya nigetha oke athondekwo. Rũgano-inĩ rwake rũrarĩ na number 2, mami wao nĩ mũrwaru, sister yake ũrĩa mũikaragĩra na mwana nĩ mũrwaru, koguo mũtũrĩre wake kĩrĩa kĩrathamakaga nĩ ndwari. So alikuja kwangu akiwa amefika mwisho, anjĩraga nĩ gũcoka ndĩracoka Kenya, na ndaninĩte mwaka bũrũri-inĩ ũrĩa athire. Ndamwĩrire tu kiugo etekia Ngai na ndũgũcoka Kenya, na zaidi ya yote nĩ ũkũthondekwo na nĩ ũkũhona, nĩ tondũ Ngai ũcio wa gũtwarire bũrũri ũcio nĩ agwĩka ũndũ mwega. The following day nikapata ameniandikia message akaniambia, mchungaji, nimeenda hospitali na nimepatikana ni blood bacteria ambayo imenisumbua hivyo, and now I'm under medication. And believe me or not, rũgendo rwake rwa gũcoka Kenya rũrarengekeire hau, na zaidi ya yote leo hii anaendelea na kazi yake. Kuria ngoma aramwandikire gũcoka Kenya, leo ndagũcoka nĩ tondũ onohonia wĩ mwena wake. Mũrimũ ũrĩa ũratũrĩte wĩhithĩte atĩ arethagwo mũrimũ ndũngĩoneka. Bwana wetu asifiwe. Lakini Mungu akafanya daktari wa trace ugonjwa na wakajua ya kwamba it was a blood bacteria. Imagine, blood bacteria, na ilikuwa imemsumbua mpaka sasa akaambiwa lazima urudi Kenya ili ukatritiwe huko. Kwa hivyo hata wewe ambaye umeingia hapa na umefika mwisho, ndokago kwera ndũrakinya mwisho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maana mahali ambapo unafika mwisho, mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Hapo ambapo unafikia mwisho, hapo ndio Mungu anaanzia. Katika maisha yako anaanzia hapo, katika biashara yako anaanzia hapo, katika ministry yako anaanzia hapo. Hapo ambapo umefikia mwisho, Joito, how I'm happy to see you because I know next utakuwa na ushuhuda. Ulinipigia na ukaniambia ya kwamba umefutwa kazi. O hau maragofuteire wĩra, Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Bwana wetu asifiwe. O hau marakwandĩkĩire marũa na marakwĩra nĩ magũfuta wĩra, o hau noho Ngai akwandĩka marũa mangĩ nauga we nĩ ũgũtũra mũtũrĩre wa thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuna watu ambao tumeandikiwa barua za kusema ya kwamba tutaishi kulia, barua za kusema ya kwamba tutaishi na mashida, lakini leo tumekuja kubadilisha barua na kusema ya kwamba kila gĩothe twandĩkĩirwo nĩ gĩgũcenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I wish ningeingia hii wiki ikianza, maana hii wiki nilikuwa nataka to raise the prayer ambayo ni ya turnaround. Bwana wetu asifiwe. And I believe next week itakuwa hiyo maombi ya turnaround. Ngai nĩ aragarũrania maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maana kwenye walisema utaishia, kũu nĩ kuo gatheremera. Kũu maugire nĩ ũgathirĩra, kũu nĩ kuo gatheremera. Mahali ambapo walisema utafika mwisho, utapita na uende mbele katika jina la Yesu. Mahali ambapo walisema hautaingia, utaingia katika jina la Yesu. Walitangaza na wakatabiri na wakasema ya kwamba hautazaa, lakini tuko na Mungu ambaye alimpatia Hana mtoto, na kama alipatia Hana mtoto, hata wewe atakupea mtoto. Bwana asifiwe. Harĩa waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku imerete rĩngĩ. Harĩa waconokeire magũcoke, o hau waconokeire, o hau makwenjeire nderu ciaku, o hau noho Ngai agũkũrathimĩra, o hau noho magakugĩra ngemi. Ngai ũcio ũtũmaga thũ cia mũndũ imwende nĩwe ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ agũcera mũtũrĩre-inĩ waku, na acera mũtũrĩre-inĩ waku. Nobody will say no. Bwana asifiwe. Reke ngũhe karũgano kanini itanaingĩra harĩa ndĩ, no kũmũcaria ndĩramũcaria.
Bwana asifiwe. Kuna watu walede sasa tumeingiana, lakini wengine bado mko mbali, hamjui tuko wapi. Let me just give you a small testimony. Nikwambia ya kwamba nadrako ya testimony ya God's family. I have my sister ambaye anaitwa Mokami, na nenyade takuhudhira Mokami mono tondu akora kuri mundu wa thenia na wetekio ni Mokami. Siku moja Mokami akakuja kwangu akaniambia, mama, nimechoka. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, mimi nimeomba na sioni Mungu akijibu. Nikamuuliza, shida yako ni nini Mokami? Akaniambia, nataka citizenship ya hii nchi yenye niko, na mimi niliapply na imekaa sana, na sasa wameniandikia barua ya kuniambia niende kwa koti. Sitaki kwenda kwa koti. Nikamwambia Mokami, ukiona ukiitwa kwa koti ni kusema ya kwamba something good is happening. Akaniambia, hapana, mimi sitaki kwenda kwa koti, nataka citizenship. Bwana wetu asifiwe. Sometimes as Christian tunahitaji hiyo faith. And let me tell you, faith is believing in things that are not there like are there. Imani ni kuamini vitu ambavyo haviko na unaamini kana kwamba ziko. Bwana wetu asifiwe. Akaniambia, mimi sitaki kesi, lakini mimi nataka citizenship. Siku moja nikamwambia, Mokami, fanya hivi. I remember tulikuwa na tiarede wangu. Tiarede wakanipigia siku ingine. I have my tiarede na yeye hachokagi, etagwo Samantha. Samantha akihorera akejera mutuko esi ajitaga Esther, nataka ushike Mokami na usichoke, na akikupigia simu unachukua. Gemenya ruha unewa bawaji geria motego-ine, but ni sawa. Na nikaambia Mokami, fanya hivi, kesho nikimaliza live immediately nipigie. The same day alikuwa anipigie, the following day alikuwa tu aende hiyo kesi. Na Mokami denye wake ni alegete kesi, na kawenda reda kesi, areda citizenship. Bwana wetu asifiwe. Nikamwambia immediately nikitoka live nipigie. Akanipigia tukaomba. Akumaliza siku 2, ngekora nyandekeire message adomeire marua akejera, now I'm a citizen of Canada. Nimepata citizenship. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya in your life. Hakuna jambo ngumu mbele zake. Mbele yake igutiri otomorito. Wene lioro na maoto memarito. No mbele yake igutiri otomorito. Hakuna jambo gumu ambalo linaweza mshinda. Hata yale ambayo unaona kwako ni magumu. Maybe na kuongelesha daktari akiwa amekuandikia barua. Bwana asifiwe. Maybe I'm talking to you already ukiwa na barua kwa mkono, daktari ameandika na amejaza na amepiga sign. Lakini wacha nikwambie, ila sign ambayo unahitaji ni ya Mungu. Sign ya dwaze gotiri doyugaga. Oramatara muhori wa Ngai, ona muthe tukago kire muhori wa Ngai theina wale twale Jesu otukwa muthe tuka kwambateria mwihoko wito na kugatura matara muhori wa Ngai kuna twekirirwo mihori ni andu mwathani akirweheria mihori yao theina wale twale Jesu. And I declare and decree ya kwamba hata kama umepigiwa muhuri ya kwamba kazi imeisha, Ngai ndari arauga asha until God says so. Otire mundu ngiuga asha. Bwana asifiwe. Until God says it's over, nobody can say it's over. Until God says it's over. Wacha nikwambie, onakoro ndira cianyu ciugaga ndungithienja. Until God says so, gotire mugambo ngikira mugambo wa Ngai. Yes, ndiraga maundu makwanyu maugago no Ngai riri aria ri migambo ingi yothe etwikaga inegene. Ngai riri aria migambo ingi yothe etwikaga inegene. Omuthi ndokago tu migambo ya andu inegene. Migambo ire wanerwo kaigwa na mato maku. Migambo ire nario no kaga kumeigua. Orabatara mugambo wa Ngai, no orabatara kiugo kima kia Ngai. Mutore waku ucenjie. Walisema hautaenda, utaenda. Uko mbele zangu unatafuta kazi nje, enda katika jina la Yesu. Nogashoko haho tohe wira. No thie na ku noge citizenship. Ambao mnaniangalia mkiwa nchi za nje na unataka citizenship, pata katika jina la Yesu. We have our chiarede, nipeane ushuhuda wake hata kama hayuko hapa. Chiarede witora kinyeta handu akajera nine danoga. Daithagia do no gaida daithagia. Bwana wetu asifiwe. Akaniambia wacha nikwambie si ndio gushoka guteithia andu. Nitondu riu ona ndirona Ngai umuthi ndirakuhe mawira maha hatima kuraihu. Ndirakuhe Ngai ura wekete thiini wa God's family because God has surprised us. Shirida njiraga ati nine munogu. Nimechoka. Ngimwira reke ngwire ona wanoga nogera kwa Ngai. Wewe wona waigwa ni ugukoma ri koma kwa Ngai. Waigwa ndukwenda kwaria ri agakwaria uri kwa Ngai. Lakini usijaribu kutoka katika uwepo wake. Makosa yenye huwa tunafanya ni kutoka katika uwepo wa Mungu. Ona maundu mangiga kurituhira, ng'ang'ana wikare uweponi mwake. Hata mambo yakikuwa magumu, ng'ang'ana tu
uwepo wake. Bwana asifiwe. Today as I'm talking, ndiramuonire no TikTok areka are USA. Bwana yetu asifiwe. Mungu amembadilisha all the way from Canada to USA. Jirole irahingukire, nobody knows. Vile ambavyo alienda hakuna anayejua. And now today I know she is a happy lady. She is a happy soul. Ameanza kusema ya kwamba oria Ngai atageka doge exist. Amodora kinyete mwisho nakona nini dakinya mwisho. Riwa muthiara whatever God cannot do does not exist. Let me tell you, you are the next candidate. Wairathimo cia Ngai. Hata wewe utapata ushuhuda. Katika jina la Yesu utapata ushuhuda. Bwana asifiwe. Mungu ametenda mengi ambayo hata hatuwezi maliza kusema. Ogoko kwa Ngai. Ogoko kwa Ngai. Ogoko no kutokurathimĩrwo. Bwana wetu asifiwe. Ogoko kwa Ngai. Ogoko no kutokurathimĩrwo. Omuthi ndenda kwaria uhoro wa mwihoko. Kuna watu wengi sana ambao tumepoteza tumaini. Kuna watu wengi sana ambao hatuko hope, hatuna hope hata kidogo. Tutire na mwihoko. We warora tu urona guthira, urona gutura thina-ini ucio, urona tu gutura na murimo ucio. No muthi ndoka gukwira ambateria mwihoko waku thiini wa ritwa ria Jesu. I just want us to read in the book of First King, kana Thamaki wa mbere, chapter 18 and verse 41. Ndenda kwaria uhoro wa mwihoko. Ndenda kwaria uhoro wa mwihoko. Hĩndĩ ĩyo Elija akĩra mũthamaki Ahabu atĩrĩ, thiĩ ũkarĩe na ũnyue, nĩ ũndũ nĩ ndĩraigua mũrurumo wa mbura. Bwana wetu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu mtu ambaye tunajua sana, ambaye anaitwa Elija, mamlionel. And we know that man was powerful. That man was powerful. Mũndũ ũrakũnyitĩra itu akauga mĩaka 3 gũtikura, ti mũndũ wa gũthakwo nake. Na kuna watu ambao wako na nguvu ya kushika. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩgũtumũrĩra kanua, tondũ agũtumũrĩra kanua kĩrĩa kũrekereria no kĩrĩ gũthĩnia. Bwana wetu asifiwe. Kuna watu ambao wamebarikiwa na sauti zao ziko na nguvu, ambapo akifungua tu mdomo anene kitu, whether you like it or not, itatendeka. Na ni kama wana aingĩ, even we are under curse. Maana kuna watu ambao wako na ulimi ya kulaani. Bwana asifiwe. But today I'm here to give you hope. I'm here to give you hope. Maandiko Ngai makauga ati Elija agĩtiga aruma itũra na akiuga mĩaka 3 gũtikũgĩa mbura, na omane ati gũtiagĩire mbura. For 3 good years andũ magĩthĩnĩka, makĩrĩo nĩ ng'aragu, makĩmũcaria ũrĩa watigĩte aruma itu, makĩambia kũmũcaria nĩgetha oke augũkwo ciugo icio. Bwana asifiwe. The Bible says walipomtafuta Elija akĩmera nĩ kĩrĩma-inĩ, kũu nĩkuo tũrathiĩ gũteithĩkĩra. Ũmũthĩ ũyũ twĩ kĩrĩma-inĩ, na kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩho gũteithĩkĩra. Niĩ ndonoka nĩ tondũ wakwa, ndonoka nĩ tondũ wa hinya wakwa, ndonoka waigue mũgambo wakwa, woka waigue mũgambo wa Ngai, na wambata kĩrĩma-inĩ, nĩ tondũ nĩoĩ haha nĩ hathaithanagwo na Ngai agacokia, nĩoĩ atĩ haha nĩ hetanagwo na Ngai agetĩka. Koguo wambata kĩrĩma-inĩ na wambata na wĩtĩkio wa atĩ ndathiĩ ndambararia mathĩna makwa hau, ũndũ mwega nĩ ũgwĩkĩka. Wambata na wĩtĩkio wa atĩ ndathiĩ ndakaĩra rĩtwa rĩa Ngai na maana tũgũcemania nake. Utapatana na uso wa Mungu akĩmera nĩ kĩrĩma-inĩ, hau nĩho tũgũthiĩ kũmenyera Ngai yama nĩ ĩrĩkũ. And the Bible says akĩra Ngai cia Baali ciambararie magongona mao, na rĩrĩa mambararirie magongona mao gũtirĩ ũndũ wekĩkire. No rĩrĩa Elija ambararirie igongona rĩake, maandĩko ma Ngai makauga atĩ mwaki ũkiuma igũrũ ũgĩũka ũgĩcina igongona rĩa Elija, na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ hau gĩkĩhĩa, nayo ndogo ĩyo ĩkĩambata na igũrũ. Rĩrĩa ndogo yambatire na igũrũ, Elija akĩgĩa na mwĩhoko atĩ no nginya kure, nĩ tondũ ndogo yambata igũrũ ĩthiaga ĩgathondeka matu, na yathondeka matu no nginya kure. Bwana asifiwe. Thikĩrĩria ũguũrio wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ. Tũngĩbatara mbura yure, tuonaga thirikari yathiĩ yacina mũtitũ. Bwana asifiwe. Nĩgetha ndogo yambate na igũrũ ĩthiĩ
ithondeke matu na Elija akimenya kiria gweka ni kwambararia Ngai gokona arerehere mwaki ucio ware cina ndogo yo yambata na iguru no nginya kure. And the Bible says rĩrĩa igongona rĩu rĩacinirwo Elija akĩgĩa na mwĩhoko thĩinĩ wake. Ũmũthĩ ũgĩa na mwĩhoko nĩ kũmenya atĩ wĩ muoyo nĩ Ngai ũkũhete kanya ga gũtũra, and nothing good can happen any time. We muoyo gĩa na mwĩhoko nĩ kũmenya atĩ maũndũ no macenjie. Bwana asifiwe. Mũtũrĩre wa mũndũ ũcenjagia no tukũ ũmwe. Tareke ngũteithie, nĩ ũkomaga wĩ mũthĩni, rũciũ ũgĩũkĩra wĩ gĩtonga, nĩ ũkomaga ũtarĩ na gĩa kũrĩha, rũciũ ũgĩũkĩra kwĩna mũndũ ũgũcereire, nĩ ũkomaga ũtoĩ ũgeka atĩa, no rũciũ gũgĩkĩa maũndũ magakorwo macenjetie. God of turnaround angĩrocemania nayo tukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ gwĩtwo Elija akĩgĩa na mwĩhoko nĩ tondũ wa kuona ndogo nĩ yambata, akĩmenya ndogo ĩyo nĩ atĩkĩrĩka na nĩ gũthondeka matu, na matu mau nĩ makuria mbura. Agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki akĩmwĩra, mũthamaki inuka. With faith akĩra mũthamaki inuka, thiĩ mũciĩ ũrĩe na ũnyue, maũndũ nĩ magĩra. Bwana wetu asifiwe. No akĩhe mũthamaki hinya wa kũinũka. Verse 42. Na rĩrĩa Ahabu athire nĩguo rĩrĩa Ahabu athire nĩrĩo akirie na akanyue, nĩguo akarie na akanyue rĩ. Nake Elija akĩambata gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma gĩa Karimeli arĩ hau kĩrĩma-inĩ igũrũ, akĩinamĩrĩra thĩ, mũtwe wake wĩ gatagatĩ ka maru make. Hĩndĩ ĩyo akĩra ndungata yake atĩrĩ, thiĩ ũcũthĩrĩrie na iria-inĩ. Bado niko na homa. Listen, mahĩtia marĩa matũkoragwo namo nĩ kuona kwĩna mwĩhoko no ugakoma. Shilonjao, ile makosa yenye tunakuaga nayo ni kuona kwamba kuna tumaini lakini unalala. Bwana wetu asifiwe. Number 1, Elija akimenya nĩ kwagĩa na mwĩhoko to ndogo nĩ yambata, akĩra mũthamaki inuka. But yeye hakuenda nyumbani, akiambata kĩrĩma-inĩ gacũmbĩrĩ, agĩthiĩ akĩinamĩrĩria Ngai mũtwe, akĩmwĩnyihĩria, agĩtũma ndungata yake akĩmwĩra tathiĩ iria-inĩ ũcũthĩrĩrie wone nĩkĩ ũkuona kũu. Bwana asifiwe. Gĩtũmi kĩa mwĩrĩ athiĩ iria-inĩ rĩ nĩkĩ? Tunajua ya kwamba vepa ya mvua inatokaga kwa maji. Ona kũrĩa kũrĩ maria nĩ mũigua kũu nĩkuo kuraga mũno. So nĩ amenyaga iria-inĩ kũu nĩkuo ngwambia kuonera. Bwana wetu asifiwe. Ngai angĩrokũhingũra maitho maku wone kamwĩhoko karĩa wĩnako. Ngai angĩrohingũra tu maitho maku wone kaũndũ kanini ũgĩe mwĩhoko wa gũtũra. Ngai angĩrokũhingũra tu maitho maku ũgĩe na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai angĩrokũhingũra tu maitho maku wone atĩ we ndũgũkua no nĩ ũgũtũra. Ngai angĩrokũhingũra maitho maku wone atĩ ũcio tiguo mũico waku no nĩguo kĩambĩrĩria gĩaku. Na rĩrĩa ndungata yake yathire, nayo ndungata ĩyo ĩgĩka o ta ũguo yerirwo, yacoka ĩkĩra Elija atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ ndona. Bwana asifiwe. Ngai ũgeretie maigana ũkaremwo, ũthiĩte rĩa mbere ũkona gũtirĩ ũndũ ũreka, ũkahoya rĩa kerĩ ũkona gũtirĩ ũndũ ũreka. Ndũgatigithĩrie, hoya ona rĩa gatatũ. Mũndũ gwĩtwo Isaka agĩthiĩ kũrĩa ithima rĩa mbere, agĩthiĩ kũrĩa gĩa kerĩ, nginya gĩa gatatũ nĩrĩonire thayũ wake. Ithuĩ tũranogera rita rĩa mbere, ũmũthĩ ndoka gũkwĩra ndũkanoge. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere na gũkarema, coka ũkuogerie rĩa kerĩ, no na rĩa kerĩ rĩarema, coka ũkuogerie rĩa gatatũ. Bwana asifiwe. God of hope. Andũ arĩa marĩ na wĩtĩkio kana andũ arĩa marĩ na mwĩhoko matinogaga nĩ tondũ nĩ moĩ no gũgekĩka. Bwana wetu asifiwe. Wale watu ambao wako na ndoto na wale watu ambao wanakuaga na maono, hao watu hawachokagi, maana wanajua siku moja kutatendeka. Na hao watu they keep on moving. Unapata ameanguka lakini anaamuka anatembea. Unapata kesho anaanguka lakini anaamuka anatembea. Unapata kesho amezuiwa kwa ofisi, amekosa kazi, lakini kesho anaamuka tena anarudi. Maana mtu ambaye ako na tumaini hachokagi. Leo kila ito kiratonogia nego koroto tine na mwĩhoko. Bwana asifiwe. Am I talking to somebody?
kila kunogia nego korwa ate nduri na mwihoko. Bwana asifiwe. Ati tondu ni wafutwo wira ukambia riu kurira egia na witekio no gena mwihoko ati Ngai ucio wekete oguo ri ona riu agukinjikira ringi. Bwana wetu asifiwe. Ngai ucio wahete ucio ri ona riu agugika undu mungi mweru. Rekei tugie na mwihoko ni tondu ni mwihoko turaga nikyo turathinika. And let me tell you, hope ni erehaga faith. Without hope you cannot have faith. Tamara, bila tumaini hauwezi pata imani. Bwana asifiwe. Hope ndio huwaga ina create a faith. Bwana asifiwe. Na hope ndio huwaga inasaidia mtu to keep on moving. To keep on moving. Hata wakati ambapo unaona kana kwamba hakuwezekani, wewe unaendelea tu. Hata wakati ambapo unaona giza mbele yako, wewe unaendelea tu. Hata wakati ambapo unaona hakuna njia, wewe unaendelea tu. Maana unajua katika tumaini njia lazima ipatikane. Kwenda kwa palipo na moshi pana moto. Ukiona mahali kuna moshi ujue ya kwamba lazima moto iko mahali pale. Bwana asifiwe. I wish ningekuwa karibu na nyinyi ambia mtu tu kuwa na imani wewe. Have hope. Maana hope itakuletea tu faith automatically. Ukiwa na hope utaletewa tu faith itaingia tu automatically. Bwana wetu asifiwe. Dukateno ya Elija egethie rita rĩa mbere agicoka kiuga ndinona kindu. Aha. Ekira Elija atire hatire kindu. Nake Elija kimera ekio oguo maita 7. Ngai. Bwana wetu asifiwe. Agithie rita rĩa mbere agicokia ndumiriri Gladys. Agioka kira Elija we ndire kindu ndirona. Bwana asifiwe. Atumetwo iria-ini agacũthĩrĩrie kana kũrĩ kĩndũ arona. No rĩrĩa athire agĩkora hatirĩ kĩndũ arona. Agĩcoka Elija akĩmwĩra ndirĩ kĩndũ ndĩrona. No tondũ Elija arĩ na mwĩhoko akĩmwĩra eka ũguo nginya rita rĩa maita 7. Ũguo nĩ kuga agathiĩ agacoka, agathiĩ agacoka, agathiĩ agacoka nginya rĩrĩa kinya rita rĩa 7 o Elija ainamĩrĩire. Bwana asifiwe. Ngai niki kiratunogia. Bwana asifiwe. Ugeretie maigana ati na riu ni unogete nginya ni uraigwa riu ni ndingithie ringi siezi. Bwana asifiwe. Nimetafuta kazi nimechoka siendi tena. Bwana asifiwe. Ugeretie maigana maandiko magema kauga agithie rita rĩa mbere akirwa akiuga gutire kindu ona akirwa riu cokera nginya rita rĩa 7. Uguo nĩ kuga agathie agacoka na nĩ tondu ndungata ya Ngai Elija arĩ na mwĩhoko. Uguo ndogo yambatire no nginya ithondeke mawingu. Maana moshi ikienda juu lazima kuwe na mawingu. Koguo arĩ na mwĩhoko no nginya kuriumĩra itu rĩa mbura. No nginya itu rĩa mbura rĩrĩonekana. Na nĩkĩmwĩrire ndũkanoge wethie nginya itu rĩu rĩonekane. Akĩmwĩra ndũkanoge thie rĩa mbere no coke, thie rĩa kerĩ no coke, thie rĩa gatatũ no coke, ona rĩa kana thie no coke. Mũndũ nĩekaga ũndũ rita rĩa mbere ũkanoga, ona ũgeka rĩa kerĩ no kanoga, ona ũgeka rĩa gatatũ no kanoga. No mũthĩ ndoka gũkwĩra handũ hena mwĩhoko uthiaga nginya ugatigirira ni gwekeka ula ndirendaga gwikike. Bwana asifiwe. Mtu ambaye akona tumaini, I wish ningekuwa wewe ningeambia mtu nipe tumaini. Mwathani he mwihoko thĩinĩ wakwa. Ikira mwihoko thĩinĩ wakwa. Tondu kira turaga as Christians kana andu a Ngai kana ciana cia Ngai ni mwihoko. Ni gukorwo tutari na mwihoko. Tutire na mwihoko enemo. Bwana asifiwe. Tutire na mwihoko enemo. Na tuaga mwihoko kira turaga ni wetekio. Maandiko ma Ngai makanjira ati ni kwari mutumia wetagwo Naomi. Na riria Naomi arorire muturire wake akimenya muthuri wake ni akuite, akimenya ciana ciake ni ciakuite, akiaga mwihoko ringi ni tondu ari mukuru, akimenya ndingigia mwana ungi. Koguo kirekire amenyire agucokia Ruthu na mwari wa nyina kwao. Ona ni amerete akimera reke inde mwire ni ndingiciara mwana ungi. Koguo kai uguo tondu muriairetu anini eburudini kwenu maana mutaolewa tena. Akiaga kindu gitagwo mwihoko. Bwana wetu asifiwe. No Ruthu akimenya ni ndina mwihoko ni tondu ningutuite menta wakwa na ni njui ati Ngai waku ti Ngai muhuthu. Ruthu agitwitwa ria kumurumirira akigona korwo nduri na mwihoko ri ni ndina mwihoko ati kuhitukira we muturire wakwa ni ugacenjia ati kuhitukira we maundu mega ni magekeka. Ruthu agitwitwa ria kurumirira Naomi. Naomi atari na mwihoko, Ruthu ari na mwihoko.
mwihoko omuthi ndakago kwira ni mwihoko rabatara nigetha weteke waku wabatire. Bwana asifiwe. Hata nikwambie sorry, watu wengi saa hii tuko kama Naomi. Watu wengi saa hii tuko kama Naomi. Unahesabu miaka yako unaona siwezi za. Unahesabu miaka yako unaangalia makaratasi zako. Orashoko karora rifoti cia kura ihana. Dithomete, that is number 1. Diekete degree, that is number 2. Okona ginyanja ndongithie. Ni tondu wathi kuihuria green card. Orakora green card iragwetia ginya certificate ya form 4 na nduri. Ogate mwihoko. Okahana Naomi. Watu wengi tunakaa Naomi. Naomi akirora akiona ndire na mwihoko ringi. Ni ndingihota gucoka riko njiare mwana wa kahe. Akimenya kiria ngweka airetu ya neko maigata. Tuingikia twekete tuingatite irathimo cito ne kwaga mwihoko tutindikite destiny cito ne kwaga mwihoko uteanire kioneki giaku tamakane kwaga mwihoko wari urathimo no kinya kundu kuraihu no ukiaga mwihoko ugitindika destiny yaku. Leo hii naonaga watu wengi huaga wanasema ya kwamba nyota yangu ilizimwa. Tareke ngwire aingi aito nizo twatindikire njata cito na kwaga mwihoko. Hakuna mtu ambaye alikuzimia nyota. Bwana asifiwe. Na usiwaidanganywa na mtu. Vitu zingine they are so personal. Ni wewe ulijitenda. Ni undu wako waga mwihoko. Ugitindika njata yaku yari nene na ni ashainaga no ukiaga mwihoko. Ni tondu ni warimwo ngothiirako owathie guthie ukaigwa migambo owathie guthie ukaigwa ndo makiaria ugathikereria migambo omuthi ndoka gukwira ohane ta Bartimaeus mandiko magai makauga ni amenyaga wonje wake wari kuona na kimenya we ndagukirio ni migambo amenyaga ufata wakwa ni kuhona. Be like Bartimaeus. Have hope. Bwana asifiwe. Wacha kusikiliza masauti. Wacha nikwambie watu wengi tumekosa kuwa juu ya kusikiliza masauti na andu matigatiga kwaria. Reke ngwire andu maheirwo tunua nigetha maragie na tunua twa andu ni twagukirania ciri. Umuthi urathiokera mundu nataka kufungua biashara anaanza kukuonyesha vile ambavyo biashara zimekuwa mbaya na wewe ugetekia ukagura guoya ugathie kuri ungi ukamwira ndrenda kugura gindu gike nyendagie agakwira ngai na niguo ground guthukite umenya andu maraiga biashara na matirona ugathikereria mugambo ucio urari uhingure biashara ugatiga kuhingura ukinake arenda guthie bururi wa Saudi Arabia na tondu tuihoiretwo ni go seek advice agathie aga seek advice agatungana na mundu wina mugambo wa kuoha akamwira reke ngwire Saudi Arabia andu mathiaga magakwira kuo na mationaga thayo ukambia kutiga njira cia guthie kuri okwendaga guthie omuthi ndakagukwira wekere mato maku baba na kiria urabanga kwambiriria wambiririe wina mwihoko. Bwana asifiwe. Let me tell you, to raise a ministry, I have come to realize it is not an easy thing. It is never an easy thing. To raise a ministry, kana gweteka iretana inerere ria Ngai ti undu muhuthu. Ni ndu ire thomaga karugano ka mundu wetagwo Jona uria ore uria orete riria erirwo athie akahunjie. Bwana asifiwe. No muthi nirio menyete ati njana iyo ni amenyaga uria yekaga. Let me tell you, katika kusema yes I do in this kingdom ni wetekere no gia na mwihoko. Otherwise waga kugia na mwihoko uguthirira gatagati ka bara. Waga kugia na mwihoko ukuninerwo okiambiriria-ini ni tondu ni kuri andu magoka magetua gore mena hinya no re mehaririirie gukuoya no orire wathie gukira makweherere ungikorwo ndwari na mwihoko. Let me tell you, no kugukagwa. And that's why mnaona hata wachungaji wengi walianza na nguvu sahi wameanguka ni tondu wambiriirie no ndwari na mwihoko. Igia na mwihoko ati kuri orathie ni ukinya mari oreka ni magwikika ona andu makweherere ona andu makuoya iguru ona andu mage gukuoya iguru fatokoro na mwihoko ati Ngai mwana wakwa ni ndi makiria mahatoria no ria ndireka ni ugukinyanira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu winya biashara cia andu aria angi ni njuru ni yakwa ni gutoria maana mimi sio wao. Bwana asifiwe. Kuwa na tumaini, kuwa na tumaini. Kwani watu hawajaijenga? Wewe kuwa na tumaini, genda mwihoko wate ne gwaka. Ona korondera cito cia gwitu ciugaga andu matigwaka, nie ne gwaka. Akorondera cia gwitu ciugaga andu matikuhika, nie
nyende ngohika akoro ndira cia gwito ciugaga ndo matigathie nja nitamaka ningutwikania ningwika mara matari mekwo ni tondu ndina Ngai munene thiini wakwa na ari thiini wakwa ri gutiri undu ungekeka muru. Bwana asifiwe. That's why nimekuanza na kukwambia ya kwamba siku moja wanafunzi wakajipata katika meli mena Jesu hau na Jesu ale na toro ntamaka muthuri ucio no kunoga no getaga koma na orira huhukanio ciageire makiaga mwihoko ati ari hau gutiri undu kungiekekire ari hau meli yo gutiri undu ingiekire matiga kwaga mwihoko abateria mwihoko waku umuthi ndoka gukwira akoro thiete ria mbere coko ringi uthie ria keri no na ria keri ria rema coko kuo ringi uthie ria gatatu mandiko ma Ngai makauga ngombo ya Elija yathire maita 7 lewe oretio ni anakiere na ni onogire. Umechoka already, umechoka hata unasema tu ate mimi relationship zimenichokesha ndio na ihiko hiyo ndigo sienda arumia yote mako mahana momenta mahana ke bona mpaka imefika mahali sasa mnawafananisha ate arumia yote ni equal but let me tell you wote sio equal acio mari hau mbere nio mari oru othietari ya mbere thiere ya keri no na ria keri ria rema thiere ya gatatu nginya rita ria 7 ne tondu niki mundu wina mwihoko ndanogaga. Let me tell you, I used to admire harusi. Nikiwa mtoto mdogo sana. Kundu gijanende ndathie munabii ungi akanjariria akanjira ni wendete ohiki. Na Ngai ni akareka weke ohiki ucio. Ngiuga amen. Bwana asifiwe. And I thank God because last Friday twagaruranagirio maundu macio ni my bishop Huduma Friday. Wale ambao mnapenda huduma nimewakaribisha pale Kamoteine. Every Friday tunakuaga mahali pale very powerful. Hata saa hii nimetoka hapo. Bwana asifiwe. Ono mode dauma hau. And let me tell you inakuaga so powerful. Hata wale ambao huaga wanafuata online. So I remember mnabii mmoja akaniambia unapenda harusi na siku moja utaifanya. Na so tunetale na mwihoko wako kaweka. Ndia makire maria mokire mbere yakwa. Ona ndia makire ni maria mekekaga. Tondu maria mekekaga mare maruho na makonyo ni ate undu ucio wendaga ri ndugekeka. It is not easy. Ukagia mwana wa mbere, ukagia wa keri, no kagia wa gatatu. Bwana asifiwe. No wendi wa ngoro yaku ni ate ugeka uhiki. O hau andu icagi makambia kwaria makiugaga mundu akinya ciana 3 ndonaga mundu watu wanahikia ciana 2 wanagia kana kamwe gucoka kuhika no hikirio ni aria makuithetie. But let me tell you, iyo ni sauti za watu, ucio tiguo mugambo wa Ngai. Iyo ni migambo ya andu, ti mugambo wa Ngai. Bwana sifiwe. Watu wakaanza kuongea, but I thank God I never listened to them. Sikuwahi sikiliza hata mmoja. Sikuwahi sikiliza hata mmoja. Thank you so much wenye wamekuwa kwa huduma. Sikuwahi sikiliza hata mmoja. Bwana sifiwe. Na ndenda ngira guthikiriria mundu ono mwe ngiiga mwihoko wakwa na ngira Ngai wanjirira ndio hingagia meririria ma mundu. I remember nikiwa Saudi Arabia, that is back in 2014. The Saudi Arabia githiruruka uo ngigwa muhunjia akihunjia akiuga kindu kiria wiriragiria ri no do it in actions. Akoro ni muthuri ugure thogithi wikarage nacio nyumba ugacihoera o ukimwetagia. Akoro ni wenda kuhika uingire nduka ya neti wikire neti umiarerie. Ngebe kuga kode Kenya unajua kupima neti ni bure. Unajua some of the things, let me give you a secret. Some of the things, let me tell you, ni bure. Saa hii ukitoka hapa kai gwere abateria wetekio waku noge na mwihoko. Wewe ambao unataka kufanya ndoa, wewe taka uhiki, vyeko unati ciendagio, enda ujipime. Zingine wanaruhusigi no mere uhiki wakwa ni very soon. Very soon. No mere I'm coming. No gathi ukehuba neti iyo ukamiareria ukoga very soon na kukujia. Kiugo kio gekendeithie muno. No riu thina ndari Saudi Arabia, so sikuwa na mahali ambapo ningejipima neti. No kile ndekire ndageire na wetekio wa kwambia kuingira social media getha neti. So naanza kutafuta gowns. Na ngambia kufanga uhiki wakwa to an extent Ngai akindehera uhiki ucio kioneki-ini. Ngai akindehera uhiki ucio kioneki-ini, ngithii na mbere na kuhoya. Na kira Ngai ndramaka ni maria mekekete, ndramaka ni maria manekeka. Omani ate mandiko maku maugaga ni ukahingia
merirĩria ma ngoro citũ na niĩ nĩ njũĩ nĩ gũtũma mũciĩ wakwa ũtuĩke complete, and it is not only to be a complete, nĩ ũgaconorithia nginya arĩa manjarĩrĩire na arĩa maririe ũru nĩ tondũ wakwa kũgĩa mwana. Ngai nĩ ũgatũma maconoke. Let me tell you, my pain was one. Mami witũ nĩ arĩirio ũru mũno ndagĩa mwana, vibaya sana, kwaceragwo mairĩtu mau make. So ruo rwakwa rwarĩ nginya thũ cia mami witũ ciconoke. Acio mamwĩrire airĩtu ake matieciragia na matikoragwo na hakiri maciaragĩrwo mũciĩ. Ngĩra Ngai ũkareka maconoke. Mami akĩnyumagaria anyitĩte guoko. Na tondũ ndarĩ na mwĩhoko ngĩikara o njetereire. Today I'm here gũkwĩra atĩ back in 2023 nĩrĩ ũhiki wakwa ũrekĩkire. It was not an easy, ndwarĩ ũhiki mũhũthũ na ndwarĩ ũhiki wa raithi. Yani ilikuwa, it was just glorious tondũ na maũndũ marĩa Ngai ekire, ekaga maũndũ ma kũgegania. A mother of two, mũndũ of three, mũndũ warereirwo. Mami witũ ũrĩa wacambĩtio akĩnyita guoko akĩnyingĩria kanitha. Mami ũrĩa wacambĩtio akĩnyita neti akĩhumbũria. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia merirĩria ma mũndũ, na nĩ tondũ ndieheririe mwĩhoko wakwa harĩa warĩ. Ũmũthĩ ũyũ arĩa othe marĩtie Ngai akĩmatuma tũnua, arĩa othe marĩtie ũru wakwa Ngai akĩmatuma tũnua. Leave alone that. Arĩa marĩtie ũru witũ maũndũ macio makĩmagarũrũka, ciana ciao nĩcio ũmũthĩ ũyũ ithĩnĩkaga. Ciana ciao nĩ thomu, ingĩ cithiĩte nginya ma university, but let me tell you, leo hii watoto wao ndio huaga wanahangaika. And now here I am. Niĩ ndonekaga ta itarĩ kĩene, niĩ ndonekaga ta itarĩ bata, niĩ ndonekaga ta ndĩ mũndũ mũkĩgu, tondũ Ngai ahũthagĩra iria nduhu nĩgetha aconorithie iria njũgĩ. Na rĩu ndĩ haha ngĩkwĩra atĩ mende kana matiende, igongona rĩa rĩu ndĩrameta nĩ rĩa ordination. Nĩkĩ? Tondũ Ngai ahũthagĩra iria nduhu aconorithie iria njũgĩ. Ndiathomire, sikusoma mimi. But let me tell you, kwa Ngai nĩ kũrĩ promotion, kwa Ngai nĩ kũrĩ degree. Bwana asifiwe. Kwa Ngai nĩ kũrĩ degree. Tondũ niĩ nĩndĩratuĩkania na niĩ ngũthiĩ nginya mabũrũri ma nja, ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ngatware ũhoro ũyũ mwega. Imagine mimi nitaenda USA, nitaenda Canada, nitaenda UK, kila mahali naenda. Na the reason why ni kiugo kĩa Ngai, kiu nĩkĩo gĩkũndwara. Juu lazima niende na niambie watu ya kwamba Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Ilikuwa miaka mingi sana ambapo ndage ile desire ya kuja kuhudhia prison na ikaniingia ndani. But let me tell you, kila nikitafuta njia inakosekana. Odasheri agashira koria kuingira prison gaga. Hindi mwagiuria baba witũ Mwangi Zakayo, ngimera baba nyendaga guthii kuhudhia prison, ingĩka atĩa? Akaniambia tu tulia, God's time is always the best. Na Ngai ndiagatema njĩra. Ngĩikara na mwĩhoko onjũĩ atĩ mũthenya ũmwe mano ngekora ngĩtuĩkania prisons thiĩ ngahunjie. Because let me tell you, ndakwĩra kĩrĩa ũrabatara nĩ mwĩhoko, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na mwĩhoko nĩ ũrehaga kwĩrirĩria, ũkambia kwĩrirĩria ũndũ. Werirĩria ũndũ ũgaciara mwĩhoko, mwĩhoko naguo ũgagũciarĩra wĩtĩkio. Ũkamenya atĩ ndĩna Ngai ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka. Kĩgĩa na mwĩhoko. I remember hata nikianza, wenye nilianza nao God's family, nilikuwa nawaambia my desire ni tutuekanie prisons, tuthi tukahunjia kou, tuthi tukere andũ about forgiveness, tuthi tukere andũ horo wa God of another chance, tuthi tukamahe mwĩhoko, tuthi tukamariũkĩria mwĩhoko wao, tuthi tukamacerere, because the Bible says I was in prison and you visited me. Turaikara. Nimejaribu kutafuta mpaka mapolisi wenye najua waniambia vile ambavyo naweza pata barua. Tondũ kũu nako ndũngĩingĩra o ũguo. Kuna ofisi za serikali kuingia, wacha nikwambie, ũngiona waingĩra kuo, wetigĩre Ngai ũcio. Kuingĩria magũrũ maku prison, reke ngwĩre, kana maũndũ-inĩ ta mau ma thirikari, it is never easy. Tũramba tũreka crusade Gĩthũrai, turetĩkĩra ka thirikari-inĩ. Na nĩkĩo ndĩrakũhunjĩria gĩthomo gĩkĩ ũmũthĩ nĩgetha wambie kũgĩa na mwĩhoko. Tweka crusade Gĩthũrai, ndĩrendonire nĩ twetĩkĩrĩka thirikari-inĩ, na maũndũ twere twĩke nĩ twehererio. Ngĩgĩa na wĩtĩkio atĩ ona prison nĩ ngũingĩra. Tondũ ndakwĩra kĩrĩa gĩatũmire
Elijah agena wetekio nigukorwo ndogo ni yabatire akimenya ndogo iyo no nginya thondeke matu. Bwana asifiwe. Rĩrĩa twathire crusade ya Gĩthũrai ngĩamba ngĩmenya angĩkorwo nĩ twetĩkĩrĩka thirikari-inĩ ĩno ona wengi nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka. Ngĩambatĩria wĩtĩkio wakwa ngĩra Ngai ndiona mwĩhoko wati no tũkaingĩra prison. I remember hata kuna siku Sheridan alisema hapa, kama mnaweza kumbuka, Samantha he muthenya ugire ayoka kiuga ate haha lazima tuingie prisons tukahubiri. Wale ambao mlikuwa hapa mnaweza kumbuka. Na hata sijui ni nini alikuwa ameona ya prison, agioka agitwira ahoya tu Ngai tutwekanie ma prisons. Now after crusade tukasema ya kwamba season back to garden season 3 itakuwa kwenda prison. Lakini ide mwire githondeka poster ndiamenyaga tugwika atia. Nocio niguo uma wa Ngai. Ngithondeka poster ndiamenyaga njĩra ĩrĩa abatie kugerera. So siku hata najua kama nitaambiwa hapana ama no tondu ndari na mwĩhoko ati Ngai we unjĩkĩire Gĩthũrai ona ũyũ nĩ ũkũnjĩkĩra. Ngithondeka poster na ngĩtangatha tũgũthiĩ prison ũmũthĩ mweri 10 wa 10. Bwana asifiwe. Na nikaanza kushare hiyo poster. I don't know vile ambavyo nilishare ikaanguka kwa mama ambaye anaitwa Mamwini. Lile ameonile akejera Ngai, nilikuwa naomba mtu ambaye ako Kenya ako na desire ya kuingia prisons. Ngemuria mama wauga atia tukiambia kwaranĩria akejera ni deja, lakini niko mpaka na barua ya kuingia kwa prisons, a permanent letter ya kusema ya kwamba tuingie prisons, women prisons na kwa watoto. Ngemuria mama wauga atia Marwa ni mama ngiragirireirie tuingire prisons, but I just want to show you uria Ngai arutaga wira. Ndamukorire ni kuhoya arahoya Ngai amuhe mundu wi Kenya, mundu ungikorwo under that ministry, tondu already na marwa na ndu ndari na mundu ona uramarutithia wira. Bwana asifiwe. Na ndiye rĩu ndi haha na ndi ground-inĩ na desire yakwa nĩ gũthiĩ na ndirĩ na marũa na ndirĩ no rĩa ingĩambĩrĩria kana no ingĩrahe marũa na nĩndĩrabatara marũa mau nĩgetha nyingĩre. So on the other side ngĩkora mũndũ wĩna marũa no ndarĩ no rĩa ngĩka, na niĩ mwena ũyũ ũngĩ ndĩ no ũndũ ingĩka no ndirĩ na marũa. That's how God connected us. Let me tell you, your destiny will carry you. Your destiny will carry you. Just have hope. Omude tundoka kumwira kiugo kia hope. Ndukamake uthiete maigana. Bwana asifiwe Winifred. Umeenda mara ya kwanza, rudi mara ya pili. Umeenda mara ya pili, rudi mara ya tatu. Umeenda mara ya tatu, rudi ya 4 na ya 5 na ya 6 mpaka ya 7. Namba mũgwanja nĩmo moraga irema. Na andũ aingĩ tũtiendaga gũkinya namba mũgwanja. Tuthiaga namba 1 2 3 tukanoga. Omude extend to number 7 and you will see miracles. That's how ile njia ilifunguka. Barua iko hapa. Ona nyuma na makanitha-inĩ. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo njia ilifunguka. Taraki agwire. Hau akiambia we gũthĩnĩka rĩu ona tinie. Akiambia gũthĩnĩka. Akatafuta namba za officers ambao tunafaa kuongelesha, tuambie tunaenda Lang'ata Women. Akietha namba ngĩhũra. Jana nikaambiwa niende jana. That was on Thursday. Nikia tana igera live. Jujana nilishinda Lang'ata Women. Na kurare kwega reke inde mwire andu a Ngai. Kundu kukura thondeketwo stage. Leo walikuwa na occasion very powerful ya Miss Lang'ata. Rwimbo rũrĩa rũragothagwo kũu arĩa Savisha angekuwa hapa. Mũndũ ararũgarũgage wika. Anasifiwe. So tukaingia number 1. Kukinya tu gate-inĩ ya prison. Tutinaria turarutirio marũa. Ofisara marare gate-inĩ marauga hawa kona barua waingie. Turaingira turatwarwo nginya murango-inĩ wa madam in charge, officer in charge. Turathi turamweterera hau, aramenya ni agũikara muno aratutumanira haria turari. Tulipoenda mahali pale hakuongea na sisi mara mbili, akatu direct kwa welfare. Turatinde kwa wabici ya welfare. Welfare matina twira maundu maingi, maratwirire tutohei muthenya uria murenda guka. Bwana asifiwe. Hatukuulizwa mambo, hatukuulizwa nyinyi ni akina nani. Yani barua ilitutetea tu hivyo. Turathiaga tu tuingerete. Na juu nilikuwa na hii t-shirt yangu hii, Jesus loves you, and that's why naipenda hii. So na thigari rathiaga kuigethomaga, walikuwa tu anaenda nasikia Jesus loves you, nawaambia kabisa anakupenda.
Niliwaambia hii t-shirt ni ya kuhubiri. So drive wako modo amethoma kwa Jesus loves you. Na mwambia kabisa anakupenda. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo njia ilifunguka. Hivyo ndivyo njia ilifunguka. Turaikara thĩ na madam wa welfare. Aratwĩra mũthenya ũrĩa tũgũkorwo twĩ free. Rĩu mũthenya ũrĩa ũngĩ ndĩrakĩonekire ni Thursday. So that is Thursday next week ndio tunaenda Lang'ata prisons. That is Thursday and it is officially inajulikana mpaka huko that tunaenda. Na tugakorwo kuo thaa 3:30. Na zaidi ya yote tumepewa tu mpaka opportunity ya kuwa meet na kuwa na service na wao. So tutigathie tu gutwara donation. Tutaenda, tutakuwa na fellowship, tutaimba pamoja, tutaomba pamoja na tutasikia neno pamoja, and then from there tumatigire kiria Ngai agakorwa tuhete na Ngai agakorwa ari mwega. On the other side turatinde ko nginya kuria ciana irari. Turorio ni mukwenda kuona ciana, turamera riu tutire na kindu, lakini tungependa tu kuwaona. Tukapelekwa tu mpaka kwenye watoto wako. Turathie ororoka kou. Ciana angels. Yani watoto wanakuja kwa mlango wanakurukia mpaka unasikia vizuri. The angels are there. Ciana iratumagia na thayo. Ndĩramũria mnataka nini? Wakaniambia wanataka keki. Nikawauliza keki ya birthday. Ni wakawauliza nani ako na birthday? Wakaniambia ni wewe. Ndĩramwĩra mimi sina birthday. Wakaniambia hapana, tunataka keki ya birthday wewe. Ndĩramenya ũndũ ũmwe. Ciana icio nĩ imenyete atĩ andũ nĩ makoragwo na birthday ciao ta rĩu niĩ ngathie ngekĩra birthday kou. So wanajuaga zile birthday ambazo zinapelekagwa huko ni za watu sio wao. Ndĩragarũrania rũgano rũu na ndĩramera ile birthday tutafanya ni yenu sio yangu. Bwana asifiwe. Nĩngwenda ũnyite haha. Ciana icio thĩinĩ wacio cikiretwo atĩ nĩ birthday cithiaga kuo, no nĩ andũ mathiaga na birthday ciao maga celebrate nao. Ndĩragarũrania rũgano rũu na ndĩrauga Ngai nĩakuohora ciana icio na cirute kou, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ndĩrambia gwĩkĩra meciria-inĩ mao atĩ ona inyuĩ nĩ mũkoragwo na birthday tondũ nĩ kũrĩ mĩthenya mwaciarirwo. Nikawambia ile birthday tunakuja ni yenu. Leo kigeranio kila ndĩrakĩrĩ nakĩo nĩ gĩakwĩrwo ukija na soda na biscuit na tam. Bwana asifiwe. Ndĩramwambia niwalete dengu? Hapana, tunataka biscuit. Bwana asifiwe. And I know God will provide. Why? Because I have hope ya kwamba on Thursday tutakuwa mahali pale na Mungu atajidhihirisha. Tondũ Ngai nĩekaga na Ngai nĩoĩ gwĩtemera njĩra. Na Ngai auga nĩauga na mũrango wanahingũka nĩ wahingũka. Ngai ũcio aratũmire tũgĩe na marũa maya. Marũa mangĩatũthĩnia mũno, marũa mangĩatũra marĩ kĩhingo. The same God will make a way for us. Na nĩtũgũkorwo na ndona arĩa tũrĩthiaga nao. Andũ makwĩrutĩra tu na mauge niĩ nĩ ngũrũgama na ministry ya gũingĩra prisons. Because let me tell you, in my list yenye nilitumiwa niko na list ya more than how many prisons? 100 and something. Na Ngai akũndeithia ngũcithiũrũrũka ciothe itekũnoga. Haria Elija aremeirwo nĩ wĩra nĩ Elisha wa woire, na Elisha ndanogire. Ndahoya roho ũcio wa Elisha thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku. Tũrute wĩra na roho wa Elisha. No nĩgetha ũtuĩke Elisha no nginya wĩtĩkĩre kũiga ngara ciaku thĩ ũrũmĩrĩre Ngai. Ũmenye atĩ nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩthikagĩrĩria, na waũthikĩrĩria nĩ ũrĩkaga ũrĩa kwĩra. Tondũ Elisha no nginya ũriganĩrwo nĩ manathutha. No nginya ũriganĩrwo nĩ ng'ombe ciaku. No nginya ũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa makũgiragĩrĩria gũtungatĩra Ngai nĩgetha ũhote gũtungatĩra Ngai. To have that spirit of Elisha inside you, it is never easy, but with God everything is possible. Ndagwĩtĩria roho wa Elisha thĩinĩ waku. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩ ũndũ ũcio ũkoragwo na mwĩhoko naguo wĩho na nĩ raithi mũno wĩkĩke, no ndũgateanĩrie mwĩhoko waku, ndũgateanĩrie kĩoneki gĩaku. Ikara ũcũthĩrĩirie ũrĩa atĩ no ngakinya harĩa. Ikara ũcũthĩrĩirie ũrĩa atĩ no ngaka. Ikara tu ũcũthĩrĩirie ũrĩa atĩ mũthenya ũmwe ndigũtũra thiaga na matatũ, no ngagũra ngari yakwa. Bwana asifiwe. Jana nilichelewa mpaka nikiwa kwa gari ndĩreyarĩria. Ndĩrera Ngai tu ũheanaga ngari cia gũteithia mũndũ ateng'ere. Baba, ndacererwo ndĩ jamu-inĩ. Na korwo nyuma ngari-inĩ yakwa rĩ jamu ĩno